Mutaratara mweru wa githomo no urathie na mbere na gutogerio ni aciari hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makiuga ni urateithĩrĩria arutwo kuhuthira taranda hamwe na kwigwatira ugi wa giteknolojia gatagati-ini ka maundu maingi. Makiaria hindi ya igongona ria kuruguria irathi igiri iria ciakĩtwo rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura kĩa NGCDF hamwe na kwenja mũthingi wa kĩrathi kĩngĩ mũthukuru-inĩ wa Ngai-Ndeithia mwena wa Shauri, atongoria wathani wa matura matongoretwo nĩ mũnini wa kamishina thĩinĩ wa Nyandarua ya rũgongo Walter Ngaira nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari harĩ mũbango wĩgiĩ waki wa roka iria arauga nĩ irĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo. Mheshimiwa amekuwa anasaidia pia kuona kwamba tuna madawati katika shule zetu kuachieve social distance. Na shule hii imeweza kupata msaada kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia ile partnership ya Minister of Interior and Education. Tuliwaletea desks zetu tunaita lockers 50 na viti 50. Na kurumirira uregenyuku wa mitugo gatagati-ini ka arutwo, abithaa uyu wa wathani wa matura ni atarĩte arutwo na kumoria kugia na mitugo miega na kwaga gwikuruhania na maundu mangithukia miturire yao ya na hau thutha-ini. Wewe kama ni mwanafunzi, bahati mbaya upatikani umefanya makosa shuleni kama ile ambayo tuliona hapa ikifanyika ama ile ya kuchoma shule, kuna dokumenti moja muhimu sana katika serikali saa hii tunaita Certificate of Good Conduct. Hiyo hatukupatii, tunakublacklist. Na saa hizi ni very easy kublacklist kwa sababu nyinyi ambao mmeketi hapa tuko na information yenu nyinyi wote. Oho ningĩ nĩ athingatĩte arutwo kwaga gwĩtĩkĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri kĩrĩa kĩrarĩirio mweri tũkĩte, makĩhoyo kwĩrutanĩria na kũgĩa mwĩhoko wa kũhĩtũka gũtarĩ kũiyĩra. Nataka ku encourage tuzidi kufanya mazoezi kabisa kwa sababu mtihani inakaribia. Tarehe 26 sio mbali, mwezi ujao, na sisi tuko tayari kupeana hiyo mtihani. Kwa hivyo kile nataka ni kwamba tuzidi kuweka bidii katika mitihani, mazoezi, mahali ambapo hatutaweza kushika tutumie walimu wetu kuwauliza maswali. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jeremiah Kĩoni atũgĩrĩte ikinya rĩa kũnyitanĩra na thirikari, akiuga kumana na ndeto ĩno nĩ mahotete gwaka irathi mathukuru-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We have 5 new secondary schools that we have done in Ndaragwa. New secondary schools kutoka form 1 mpaka form 4, na zote the classrooms have been done. Si ya kusema tunafanya. And we're asking the government to license those schools so that come 1st of July, when we are admitting Form 1, those schools also will serve this constituency and the two sub-counties to ease the number or the population of pupils in secondary school, of course allowing us the concept of social distancing. Ningĩ Kĩoni nĩ orĩte thirikari gwĩtĩkĩra gũcabithia thukuru iria makĩte njerũ mwena ũcio ngathĩti-inĩ ya thirikari, akiuga nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ. Ĩno no ĩmwe ya thukuru iria irathiĩ na mbere na kwamũkĩra tabarĩra itiganĩte cia ũkũria cia thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mahũrwo njeki. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Ngai-Ndeithia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.